Ũrabatithĩtio ta mũcemanio wa mwanya wa MaMCA mothe ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrĩa ũrarĩ wa gũcirĩrĩra mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthamaka makĩria kĩharo-inĩ gĩa ũteti na maumũrũrũkĩte na mũrũgamo ũmwe. Mũico MaMCA igana rĩmwe kuuma kauntĩ-inĩ 6 mahĩtũkĩte atĩ kumanagia na rĩu mĩrũgamo yao ya ũteti ĩrĩa ĩcũhagio nĩ mũnini wa president. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ tũnyitane na nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũranyita William Ruto mũkono na tũrathiĩ na andũ arĩa tũraria rũthiomi rũrũ tũkorwo tũrĩ handũ hamwe tondũ nyũmba ndiumagwo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ okuo. Magĩtemania mũrũgamo ũyũ, atongoria aya moigĩte atĩ makoretwo makĩagĩrwo kĩene ndereti-inĩ cia bata nginya iria mena kiugo kĩa mũthia. No mongereire atĩ tondũ nĩo atongoria arĩa me matũũra-inĩ makoretwo makĩingĩrana na mũkenya wa thĩ o mũthenya na nĩ moĩ harĩa ngoro yake ĩrũgamĩire, ĩndĩ no ũmenyo ũyũ wothe handũ ha marekwo materebe mĩhang'o ya bata ya bũrũri ĩraheo atongoria a ikĩro ingĩ. Ithuĩ twĩ ta Mount Kenya region kana twĩ ta MCAs nĩ tũnogete nĩ gũtũra tuoyaga moko kwĩrwo atĩ geithanie ũũ. Mĩcemanio yothe ya bũrũri ũyũ kana ĩrĩa ĩrĩũkaga Mount Kenya region ithuĩ tũrĩkoragwo part yayo nĩ twĩheagwo mweke wa kwaria mathĩna marĩa matũkoriĩ tondũ gũtirĩkoragwo atĩ na MP wa mũndũ atĩ aimĩte Mzwambeni kana aimĩte kũu bũrũri-inĩ wa Kenya agoka akaria mbere ya MCA wa kũu na MCA wa kũu ndoĩ mathĩna ma kũu. Mũrũgamo ũyũ wao ũkĩte ũrĩrĩ IEBC ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia makĩria mairore mirioni 1 cia riboti ya BBI iria ĩrabatara nĩguo ĩtwarwo mbunge-inĩ cia kauntĩ. Riboti ĩno ĩgũbatara kũnyitwo mbaru nĩ makĩria ma mbunge 24 cia kauntĩ nĩguo ĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa gũcenjia watho, noguo no ta kuuga atĩ itua rĩa atongoria aya arĩa megũkorwo na uge mũnene riboti ĩno ya makora kauntĩ-inĩ ciao rĩtiagĩrĩire kũringwo itherũ. Mũndũ egũkua mũtharaba wake. Okorwo nĩ gavana wĩkĩte mahĩtia, ndagakuithie MCA ona ũrĩkũ mũrigo. Kana tiguo ĩ? Okorwo mahĩtia nĩ ma gavana tũriugaga nĩ ma gavana. Okorwo nĩ mao tũkaiga nĩ mao. Nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũgũkua mũrigo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩgetha tũgĩkinya gĩthurano-inĩ andũ aitũ matakahota gũthutũkania mũndũ ũrĩa ũmarutĩire wĩra na ũtamũrutĩire wĩra. Kauntĩ-inĩ cia Kiambu, Embu, Murang'a, Kajiado na Nyĩrĩ, MCA ingĩ mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ wĩ mũtaratara-inĩ wa kũhiũrĩria mũcarica atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na kĩama na kĩrerĩkana atĩ kĩ mũbango-inĩ wa kũingatithia makĩria ma ambunge na maseneta 150, noguo nĩ kuuga atĩ MaMCA aya no ta maingĩra ithabu-inĩ rĩa gũkaherithio na njĩra ĩno, no maroiga atĩ gũtirĩ mahũra megũtũma macenjie mũrũgamo wao. Kwa hivyo pia ni haki yetu kujipanga na kujiamulia mwelekeo ambao tunataka eneo letu na taifa letu lichukue. Kwa hivyo hiyo ni haki yetu na hakuna makelele ama matusi ama vitisho itatutoa kutoka kujipanga katika ile safari tunaenda. Itua rĩrĩ riũkĩte o rĩrĩ President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũgacemania na atongoria gĩtarũ gĩkĩ Jumamothi twerekeire thingira-inĩ wa iregi wa Sagana itemi-inĩ rĩa kũgeria kũmaiguithia bata wa kwĩhanda thutha wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.